Uma muthenya munene kuri ikaria Gikuyu kuona ati ihoya rĩao rĩa miaka mĩingĩ nĩ rĩrĩkĩtie gũcokio. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria waki wa thoko njeru ya Gikuyu iria ina thito kuma 700 na iria irarongorerio kurika mweri wa gatano mwaka ukite, ambayo mumeambiwa ya kwamba tutatumia pesa milioni 280. Lakini mbali na hii soko tunajenga hapa Kikuyu, vile vile tunajenga soko pale Kiamba, mahali inaitwa Kihara, tunajenga soko Juja na tunajenga soko Ruiru. Hapa Kiambu County tumeweka pesa 1.1 billion ya kujenga soko 4. Ruto nianĩrĩirie ati andũ 30,000 kuma kaunti ya Kiambu nĩmegũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ thitima kũhĩtũkĩra mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra andũ othe nĩ makinyĩrwo nĩ thitima thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ wayo wa the last mile connectivity. Another 30,000 people will be connected to electricity in phase 2 and phase 3, and we have set aside 1.5 billion to be able to carry out that exercise. Horo wĩgiĩ tũria nĩme wendi-inĩ wa kahũa nĩ wĩyumĩririe igongona-inĩ rĩrĩ. Mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria akĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyita ugeni watho ũrĩa erĩgĩrĩire kwambika bunge kũrũa na tũria nĩme tũrĩa tũrahinyĩrĩria mũrĩmi mũnini. Kuna mswada naleta bunge kusema ya kwamba hakuna kahawa ya Kenya itatoka ndani ya Kenya bila kuwa processing ndio wakulima wetu wapate pesa. Na kama hao katelo watapigana na mimi wakuje, mimi ndio katelo kuwaliko. Kameme TV Wodzoria Zago Jenga Wawabui.